Kiria kingi gitumire njuke. Tarau ni kuraura. Na ta imagine ati kuri andu, kuri ciana citu citarithiaga na thukuru na mai na kaboyo. Tondu umuthi ni mareherwo itangi. Ile mutumia ucio ti mwega. Na mutingimuhurira ruhi. Riu ni kwenda kumwira uu. Mheshimiwa Jane Wakagini ni tukwendete muno. Na riria riothe uribataraga. Riria uribataraga mukurino uyu oke. Gukura ikipia. Nie ndigatira. No mwende ngacoka ringi. Riu na gitio kinene ndirenda unyite mundu ucio muriganetie guoko. Mwira wahotanirwo bara. Ruke mwire wahotanirwo bara. Mwana witu menyage netha. Riu rugama nake. Ucoke tuhutie mugue. Tiguo. Tondu gutire mugue wa bara. Ukahariririo wa gutukirira. Ukagacira wira-ini waguo. Geithia mundu ucio ungi ngoja DJ. Mugeithie high five mwire kaba Wakagiri. Mwire kaba Wakagiri. Riu woka mbere hanini tuine. Nginya tondu twi live by the way. Turarorwo thi yothe. Nigetha ona andu mamenye andu agukura ikipia. Muno andu a Gombet. Atumia mwekuo. Atumia mwekuo ndiramuigua atumia mwekuo. Ciiko ngemi cia Wakagiri. Ogoka mbere hanini tuine. Ogoka mbere o hanini tuine. Twende DJ. Haya songa mbele kidogo. Ongeza mori. Makofi kila mtu, makofi kila mtu. Unarudwa tuone. Makofi ya juu.
Oka mwanake oka. Na inde mutio yondo ile wito nego ekaga. Tũngĩteithia mũndũ ũmwe nĩ tũhĩtia. Okay, tũngĩteithia ũyũ no tũhĩtie. Nĩ igana mangiuga teithio cio. Wĩtagwo atĩa? Ndakaraza Kamau. Mũtũrĩre-inĩ waku wendaga gwĩka atĩa? Nĩ nyenda kawĩra ingĩhota gwĩteithia nako. Ndakarĩkũ. Ũngĩne wĩra wothe wĩra nĩ wĩra. Ndĩngĩkũne? Ũngĩne 10,000. No ũhote gũtũmaga iratũ. Haya, rĩu ũyũ-rĩ. Ũyũ anjĩra atĩrĩrĩ. Ngoja. Anjĩra atĩrĩrĩ. Ingĩmũnengera 10,000. No ahote kũruta wĩra wake. Mũtikuona ndĩmũnengere? Ndĩmũnengere 10,000 kana ndige? Andũ arĩa marauga ndĩmũnengere guoko igũrũ. Okay, arĩa marauga ndikamũnengere hai. Okay, mwenda nĩmwĩke atĩa rĩu? Atĩa njĩke atĩa? Ndiramũigua. Ngoja kidogo. Acha, rĩu inyuĩ mũrĩ aingĩ. Rĩu koguo ndiramũigua. Ndiramũria atĩrĩrĩ. Mwanake ũyũ-rĩ. Mũrauga aheo wĩra. Kũu. Aheo wĩra no. Nĩ ithuĩ. Tũmũhe wĩra. Tũmũhe wĩra kana tũmũigĩre wĩra. Ngai. Atĩa ngĩenda? Atĩa akĩrwo? Kaĩ aikaraga kũ? Haya. Rĩu gĩthikĩrĩriei nĩgetha njokerie mheshimiwa Jane. Kwanja reka inde mũu nĩmuoka harĩa nyendete. Atauga wĩtagwo? Peter Karaza Kamau. Rĩu ũyũ etagwo Peter. Na niĩ njĩtagwo Peter. Koguo nĩ ngarana. Ithuĩ njugaga tũkĩmũteithie. Na mwauga mũrenda akĩrwo kana aheo wĩra. Aheo wĩra. Mwana ũyũ mũrauga aheo wĩra. Ũguo tũmwethere wĩra. Koguo 10,000 agwĩtĩtie-rĩ. Ambe anengerwo. Aya ndongo ndirenda mũnjĩre atĩrĩrĩ. Ici ndikũhoya ndĩrahoya ici ndĩ nacio. Ndĩmũnengere 10,000 kana ndige? Nengere mũciari. Mũciari wake gũkũ. Atĩ mũciari wake njera nĩguo aranjĩra. Nĩguo? Mũciari wake arĩ njera. Aya gĩũke ũkawe ũguo ũkaga. Rĩu mũrakĩngiria ndĩmũteithie. Haya, we ũkwenda atĩa? Ũtũmwethere wĩra. Haya, we nawe. Kwenda mamu arutwo nĩohirwo. Mamu wao nĩohetwo. Ohetwo kũ? Na nyukie. Haya, botige. Haya, we nawe. Ũyũ nĩaheo wĩra tondũ ena hinya wa kũruta wĩra. Wa mũico rĩu Tũkwenda nyina ateithio tondũ arĩ rũmande. Haya, rĩu-rĩ. Ũka, ũcokai haha. We ũka mũtungatĩri. Ũyũ nĩ mũtungatĩri. Na ithuĩ tuoiga atwĩre mamu wao ohetwo nĩkĩ? Tondũ rĩu-rĩ, maithe wĩ abotige. We rĩu-rĩ, we mũhorere o hanini. Indo rĩa mũndũ gũteithĩka ambaga gwĩka atĩa? Rĩu senatarĩ haha. Kana itikuo? Our women rep haha. No gũkorwo kĩrĩa gĩtũmire Ngai atũme mũcemanio ũyũ wĩkĩke.
nigetha mutumia ucio we njera aume njera etiguoi no ni wega tumenye kira gitumite eke atia na mutungatani no atutaririe ndagika o imwe tu akorwo ni faini ri tumiethe ro haha tumenye mutumia ni uma ki alia na gaka rĩu nyina mutumia nyina mwanake ũyũ rĩ nĩ thĩimba witũ gũkũ thĩinĩ na nyina nĩ anyitirwo nĩ gathĩna kanini na ti gathĩna atĩ kamũigie nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩkora mũndũ atuĩke nĩ anyitithanio na ũndũ atarĩ thĩinĩ waguo. Rĩu he mũirĩtu wahikĩtio nĩ mũriũ nĩ brother wake ũrĩa mũnini ũrĩa mumĩte thutha. Rĩu mũirĩtu ũcio arĩ wa cukuru no gũkĩgĩa mahĩtia gũgĩtuĩka atĩ brother ũcio wake wao nĩwe brother wa Vita nĩwe woete mũirĩtu ũcio no tiguo kwarĩ mũirĩtu wa cukuru no nyina already nĩ akoretwo anyitĩtwo na agatwarwo rũmande. Reke twĩke atĩrĩrĩ na ithe cigũtue mwaria wa thirikari na cibũ githĩ ndarĩ gũkũ cibũ no akĩrigwo nĩ ũhoro ũcio niĩ mheshimiwa Jane Wakagiri ndagũthaitha no gũkũ kĩrĩa gĩtũmire tũke gũkũ nĩ mũtumia ũcio gĩkorwo no tũhote kũmũteithia oime eke atĩa ũka. Thengio mũno bwana Karango reke tuge cira ũcio wao nĩ watũkorire hagĩkorwo harĩ kairĩtu kanini kabatie gũkorwo ge cukuru no aciari nĩ manyitanire wa mwanake na wa mũirĩtu na makĩhikithia kairĩtu kũrĩ mũrũ wa nyina na mũndũ ũyũ na nĩkĩo gĩatũmire ithuĩ rĩrĩa twakinyĩirwo nĩ ũhoro ũcio no nginya tũkĩarũĩrĩire haki ya kairĩtu na kũgirĩrĩria ũndũ ũcio gwĩcokera. Ũguo rĩrĩa cira wathire mwendania wa mwana na mũhithi wa mwana tondũ nginya nguo nĩ ciarutirwo kwa mũirĩtu nĩ nyina ikĩnengerwo kũrĩa kwa mwanake na nĩho hahutirie aciari. Ũguo hahutirie aciari no rĩa watwarĩirwo mwana mũirĩtu nĩ anyitirwo nyina mũirĩtu ona nyina mũirĩtu othe mekuo othe merũma igoti rĩaugire atĩa nĩ hingo cira ũrathiĩ na mbere mena faini nĩ mahetwo bodi ya cigana na nĩwe tũmĩte bona Karware atĩ cigana nĩ ũguo gathikĩrĩria rĩu tondũ mũndũ ona ũrĩa mwĩhia othe nĩ athimenire kana itiguo nĩguo rĩu niĩ mheshimiwa ndĩrenda gũgũthaitha mheshimiwa Jane Kagiri na seneta witũ faini nĩ 50,000 etiguoi 50,000 rĩ iria twerwo igoti rĩramakuĩrĩire rĩ cingĩoneka rĩ na nĩgetha tũrute erĩ nĩ ciringi 100 rĩrĩ na ithuĩ tuoga makiume no tũcoke tuge ũũ ambai mũthikĩrĩrie tũtanetha mbeca rekei tũthikĩrĩrie ĩkana itiguo rũciũ rũngĩ ũngĩkona mwanake waku ahunjia mũirĩtu tũtakinyĩtie mĩaka 18 ũkauga andũ ũkiugaga mũriũ nĩ ũkuohwo kana itiguo koguo mũreke twethe 100 thaa ici tũmenye rũciũ nĩ makaigĩrwo bodi moime no rũciũ rũngĩ gũtikanwo nĩ kĩndũ ta ũrĩkũ nĩ mwetĩkanĩrio ũguo rĩu niĩ iria ikũmi rĩ ithe citikĩrĩ oho rĩu twatigia naite etiguoi mũtigereke tuoe naite ihenya haha ĩ tũmenye ũhoro ũcio nĩ warĩrĩka nĩ mũkwenda twĩke ũguo nĩciũkange mheshimiwa Jane Wakagiri ici naite no nginya cioneke beti witũ kwanja ĩni mheshimiwa Alice ũyũ mũtimahũrĩre rũhĩ rwega ngoja cioneka igana nĩ ũguo etiguoi mheshimiwa Alice wa kuma kũrĩa Thĩka nĩ atũhe ciringi 10,000 karũheni seneta witũ nake atũhe 20,000 good atũhe 20,000 mũkiuge arathimwo reke ciume tiga kũmaka nĩ handũ tũkire gũgũteithia mheshimiwa wa macukuru wa kũrĩa Kabete nake atũhe ciringi 10,000 reke itũrute mũtumia ũcio
mama yao Wanjiko wa Muratha shilingi 10,000. Mheshimiwa wito wa kuria Mathira, mheshimiwa wa Mobi na mutumia wake tugaga beti yake nake ni atuhe 10,000. Mheshimiwa wa Gatundu North oyo nake kuu nikuo kururia nake mheshimiwa kururia 10,000. Nake maito wito wa county ya kuria Murang'a beti esawa shilingi 10,000. Hey MCA wito nake MCA wito shilingi 5,000. Fwana wa kuria Idi shilingi 1,000. Tumahurire ruhero wega. Haya rĩu rĩ ici nĩ itarwo nĩgetha tũmenye nĩ ciaigana nĩgetha cikĩigana rĩ tũmenye rũciũ nĩ makauma kana itigua ciakwa 10 ci haha na cia mheshimiwa Kinyua. Mheshimiwa Kinyua nĩ arekĩra 20,000. Mrauga maitũ wa kaunti ndarutĩte ũyũ nake nĩ mama yao. Tathikĩrĩriai arĩ tondũ mwĩraga mũciari nĩ arĩ tha ira mundu ucio ungi mawoi wa Ndagiri ni mwega ma atuhe ngiri ingi nengi 30,000 shilingi 30,000. Wega kage kwira we wongereta na ngambuti iriko oya wongereta na ngambuti iriko Besa icio nĩ njũĩ nĩ ciaigana. Besa icio nĩ ciaigana na nĩ tũkwĩhokera chief nĩgetha magathiĩ kũrĩa atumia acio erĩ moime. Ũguo nĩ wega. Ngai witũ amũrathime mũno. Njĩtagwo Karanja wa Mũraya na